Mokoini magai the mwene hinya wothe ndamuneana aromu menyerera aromu ikaria aromu gitira arotwarana na inywe ni ndo wage ko gikimwikite kurugama na mwale wa ithe witu na nyumba yake ni ndo wakurugama na muthe na maitu riria mekigiri ko ithe giki kirathimo kiria kiumaga andu acio thutha aria mathia mucio uria kurirwo kiro muma thutha kirathimo kia ngai kiria gituimagwo thutha ni kihaka na maithori kiromo madunga kiumagara ngai aromo hitha aromo gitira kuma kuri kucia narua au ninge kuri mucie na family ya rusi ngai mwene hinya wothe aromutirira githithi giake akenete amuikaragie na amumenyagirire na ngiona uru ugiuka aromo hitha aromo ikaria thutha uyu na ture ngai wanyu amuheage hinya wa gwika maundu mothe mega na ture amunyitite na guoko gwake muture mumwendete nginya ria matuko manyu magathira arui ithuothe ngai mwega tugicoka kuharagana twarana na omwe witu naguo uhoreri wa ngai uria utangimenyeka uria utariĩ aikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha muture mumenyete ngai ona mumwendete nake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa ngai ithe mwene hinya wothe na kĩa ngai mũriũ na kĩa ngai roho mũtheru kĩrogĩa na bamĩrĩ ya rusi na mũciĩ wake kĩrogĩa na ciana ciake kĩrogĩa na maitũ na kĩrogĩa na awa kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe kĩrogĩa na Kenyan community kĩrogĩa na andũ othe rĩu hingo ciothe tene na tene.